ingire mwe ria oge wa muciarire. We are encouraging Kenyan students to go STEM way because we believe STEM can transform a nation. Out of the 3 pathways, STEM, arts and social sciences, and sports, we are saying we are encouraging 60% of our learners to go STEM way. And the government is investing heavily, including the construction of 1,600 labs around the country so that all students who choose STEM at least have a lab in their school. The government has put in on mechanisms, they have put in place systems to ensure that we have a smooth transition. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie aciari mathengia wagagu ũrĩa menaguo wĩgiĩ mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, akiuga nĩ igũtũmwo mbere ya kiumia gĩkĩ gĩthirĩte. We have already engaged the National Treasury and we are expecting that before the end of the week, money for capitation will have been sent to our schools. We had a meeting last week with the officials from National Treasury led by the Minister himself and the PS, and we agreed that the top priority for the government of Kenya this week is to release capitation. Na mathukuru makĩhingĩrwo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ, atongoria amwe wa thirikari nĩ matũgĩrĩtie wathani wa Kenya Kwanza makiuga nĩ ũgacĩrithĩtie rũhonge rwa gĩthomo, moigĩte thirikari ĩno nĩ ĩhotete kwandĩka namba nene ya arutani nĩguo gũtangĩkĩra thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo kuo wa ũtingiaru wa arutani. O ningĩ no magathĩrĩire ikinya rĩa kũrũnga mũtaratara wa marĩhi ma yunivasĩtĩ ũrĩa waũrĩte aciari aingĩ mũrigo wa ngarama ya bithi marĩtia marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgu aratumenyithia. Kuringana na Seneta wa Kericho Aaron Cheriot, ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Senate, nĩ ũgĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩcenjetie mathomo na njĩra nene hamwe na waki wa irathi nyingĩ, na kuuga thirikari ĩno nĩ yandĩkĩte arimũ arĩa aingĩ. Pia watoto wetu wanaporudi mashule, safari njema. Nyinyi mnajua ile maneno rais na serikali hii wamefanya kuhakikisha kwamba masomo katika shule yetu iko katika hali ya afadhali kushinda zamani. Mnajua tulikuwa na challenges mingi sana, hasa ya walimu. Hakujawahi kuandikwa walimu kiasi ile imeandikwa na serikali ya Kenya Kwanza, walimu 76,000, na kufikia Disemba hawa kina Kenya wanajua tumeweka kwa budget another 24,000, in total 100,000 teachers employed by President William Ruto. Mweneni wake mũmbunge wa Narok Ithũĩro Gabriel Tongoyo nĩ ũrĩtie aciari makĩria university-inĩ matigakorwo na thĩna wothe, akiuga thirikari nĩ ĩbangĩte maũndũ mao ihinda rĩrĩ. Tutakuwa na shughuli ya kurudisha watoto wetu shule, na tunataka kuwashukuru wazazi kwa sababu mumetunza watoto wenu, na najua kuna majukumu ya kuwarudisha shuleni, na tunataka kusema as a Kenya Kwanza government, the model of the school, the university, it is in a positive trajectory. Tulikuwa na matatizo kidogo, lakini as it is for now, tumefanyia panel beating. We can promise the country and Kenyans that the university model is working and it is in positive trajectory. Hata katika budget hii yote ya Kenya Kwanza government, the education sector has been getting the lion's share. Ngiripotera muciĩ wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyoike wa Mbũgua. Tũmũrĩke ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa gavana wa Nandi Stephen Sang oigĩte kaunti cirĩ na ũritũ mũnene gũkinyanĩria kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA kana Taifa Care. Oigĩte thibitarĩ nyingĩ cia kaunti itirahota kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ SHA thutha wa kũheana motungata kũrĩ arwaru. Orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry wa ũgima wa mwĩrĩ kũhĩka kũmanengera mbeca icio nĩguo gwĩthema kũhotomia motungata ma ũrigiti. Gũkĩrĩguo igĩte ta kanja ya magavana nĩ mekwambĩka gĩikaro na mbunge ya bũrũri nĩguo gũthugunda watho wa kũrũnga mũbango ũcio wa SHA. Kwaragia rĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mathabu ma mũingĩ. The only thing that we are also hoping we don't get into with SHA is for them to start doing what NHIF used to do, where they were also giving preferences to private facilities in terms of payment of their claims. We must appreciate private hospitals, some in terms of digitalization, they were way ahead of us. So in terms of making those claims, because their infrastructure is largely already set up, they may be slightly ahead of us, but we have made their appeal to SHA that as much as we have to catch up as county public facilities, but they must ensure that priority is given to facilities that are actually serving a bigger population of Kenya. So we are pushing with all the other stakeholders on this, and we need your voice as the Senate, particularly your counterpart committee in health, to ensure that these improvements
are sustained. Eto kiuma bunge-inĩ ya Senate nĩ atĩ Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ arugũririe mũtaratara wa gũthondeka bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2026-2027. Mbadi oigĩte bajeti ĩyo ĩrathondekwo rĩrĩ kũrĩ na ũritũ wa kĩwonjoria thĩ yothe, mĩkana ya kĩbiacara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ mabũrũri matiganĩte hamwe na moritũ mangĩ ngũrani. Eranĩire kũmũrĩka njĩra cia gũteithania mathĩna macio nĩguo gũthondeka bajeti ĩtekũritũhĩra Kenya. So ladies and gentlemen, the financial year 2026-27 and medium-term budget which we are launching today is being prepared within the context of a global economy that is facing significant challenges due to the following factors. One, rising trade barriers across the globe, financial tightening and policy uncertainties which threaten growth prospects. Further, we are also faced with persistent risks which include trade policy escalations, cautious consumer and business behavior, intensification of geopolitical tensions, and sustained high inflation, potentially exceeding expectations. However, reversing trade restrictions early could stimulate growth and mitigate inflationary pressures. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte matanyĩte ũtonga wa bũrũri ũkũre na gĩcunjĩ gĩa 5.3 harĩ igana. Oigĩte muoroto wao nĩ kũgacĩrithia honge cia ũrĩmi na iganda nĩguo gũkinyĩria matanya macio. Indo oigĩte wagi wa mbura kana mbura nene makĩria waya gũcũngĩrĩria ũrĩmi kwaga gwĩka wega mũno. Kwaragia rĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. And so our focus is to have a 5.3% economic growth which is supported by agricultural the strong agricultural and manufacturing sector. Our manufacturing sector has shown very clear signs of recovery, together even with mining sector which underperformed last year, mining and minerals. So we are also expecting a robust service industry, macroeconomic stability, ongoing public investment, and high business confidence. And the public investment is mostly in the construction sector and the road sector as well. However, Kenya's economic outlook still faces both external and domestic risks. Further, extreme weather may negatively impact agriculture, infrastructure, and food security. So the government is monitoring these risks. Eto gĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arutĩte notithi ya gũtua tarĩki 27 wa kanana oro mwaka ta mũthenya wa mwanya wa gũkũngũagĩra gatiba ya mwaka wa 2010. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo president oigĩte mũthia ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thigũkũ a Kenya makĩendwo kũtambũraga marĩ mawĩra-inĩ mao. Orĩtie ministry ciothe hamwe na mathukuru gũthugunda mĩbango ya maũndũ ma mwanya marĩa marĩtabanagio kũgacĩrithia ũkũngũĩri wa mũthia ũyũ. President wa gatatũ Mũtigairĩ Mwai wa Kibaki nĩwe watongoririe bũrũri kũrugũria gatiba njerũ tarĩki 27 mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 2010 kĩwanja-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi. I, Mwai Kibaki, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, declare that the Constitution set out in a schedule shall be the new Constitution of Kenya with effect from the 27th August the year 2010. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuingire Kiambu kũrĩa maabitha borithi kũrĩa mwena wa Kikuyu nĩ marathuthuria njũragano ĩrĩa ĩtongirie mũndũrũme ũmwe barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga kũrĩa Kĩnoo. Ekinaĩ arĩa matabanirie ngero ĩyo macokire matiga mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nja wa ngari yake mbere ya wonetwo nĩ ahĩtũkĩri mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Abitha mũnene wa borithi cia ũtuĩria kũrĩa Kikuyu Omondo Ogolla oigĩte mũndũrũme ũcio oragirwo na njĩra ya gũthecangwo na tũhiũ mwĩrĩ-inĩ wake. Oigĩte rĩu mekũhũthĩra kamera ya CCTV iria cikoragwo taũni-inĩ ya Mũthĩga gũcaria ekwĩrwo ngero ĩyo akĩenda mũingĩ kũmateithĩrĩria na wĩira makĩria. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kurokire muhatikano wa ngari barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru guthii Nairobi itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga Kĩnoo. Borithi mahingĩte mwena ũmwe wa barabara nĩguo gũtabania ũthuthuria wa mbere harĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa ũkorirwo ũtiganĩirio hakuhĩ na ngari yake. Kuna wasee walimada na wakanini azino wasee wengine wakakuja kumpora. Mimi niliona walipora pete, wakapora mfuko, vitu kadhaa walimpora, vitu mingi sana.
Kwamba uchunguzi wa kina uweze kufanyika ili tuweze kujua ni nini inaendelea haswa sekta ya kiusalama sehemu hizi. Kuringana na muingi makorire mwiri uyu uri na nguraro cia guthecwo na kahiu na mahinga barabara niguo gweterera obitha a ugaceru aria matabanagia uthuthuria wa ngero ya huanika. Kama amedungwa kisu hapa mahali, amefunikwa sweta, amedungwa kisu mbaya sana. Hiyo ndio inaonekana imemmaliza, na kama kuna furuku imefanyika hapa, kuna damu karibu kila mahali, imetapakaa kila mahali. Ni kama walingangana, wajaribu kungangana na wale wa jamaa, ndio akakumbana na kifo yake. Omodi Ogora ni munene wa obitha ugaceru DCI Kikuyu akiuga ni maracokaniriria woira na kuhunga muingi uria uikaraga hakuhi na haha mahuri, undu umwe na mbica cia CCTV iria iri nyumba-ini cia biacara guku niguo gwethana na ekuirwo aria marekuirwo gwithara na imwe cia indo cia uria uragitwo. We have recognized, but we will divulge those things as investigation continue. So right now, just preliminarily, we've taken over the matter, we are investigating, and we'll keep you guys posted on what comes out of the investigation. Mwiri wa mundurume uyu ni woirwo na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Kikuyu, guko ngari yake igikururio nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Kikuyu. Andu a family magietererwo niguo onao mahungwo mahuri. The police officers from Kinoo and the DCI Kiambu rushed to the scene. We have processed the scene, and we have taken up the investigation. So I think later on, after we find we will be able to brief you on whatever comes out from the investigation. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kinoo, Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge muciĩ wa Tuginotana. Ituingire Naikuru kuria ikaria icigo cia Thubukia na Rongai kuria Naikuru ni mareganite na tabarĩra ya thirikari ya kwenja thitima ya miruke kirima-ini kia Menengai. Aikaria acio maratatia thirikari makiuga irenda kwigwatĩra migunda yao kia hinya hatarĩ kũmarĩha ngarama ro yothe. Hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuria mwena wa Rongai, moigĩte marima marĩa marĩkĩtie kwenjwo ni macũngĩrĩirie hathara ya mĩrimũ ĩrĩa yumanĩte na gũthũka kwa rĩera. Mwena ũcio mwandĩki Robert Wamaina arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mawoni ma mũingĩ ũcio. Geithĩka Robert. Nĩ ngatho mwena wa studio noguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ itũra-inĩ rĩa Tulombo Moi. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, na kũrĩa mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia ũndũ ũmwe na gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai ũthiĩte na kana wĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũcemanio-inĩ ũrĩa magomithanĩtio nĩ kambuni ya kwenja mwaki ya GDC, makĩregana na rĩendekithia rĩa kambuni ĩno rĩa gũkorwo magĩthamio kuma mĩgũnda-inĩ yao nĩgetha kũhe thirikari mweke ũndũ ũmwe na kambuni ĩno mweke wa kwenja mwaki wa thitima kuma mĩgũnda-inĩ yao. No ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra na amwe ya aciari mwena ũyũ tũigue gĩtũmi kĩanyu gĩa kũrega tabarĩra ĩno ya ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njeri na nyumĩte Marigũ B. Ithuĩ tũraregana na gwĩkatĩ kwa mwaki gwakio kwa mwaki wenjwo gwitũ nĩ tondũ twokire tene, twokire mwaka ta niĩ ndokire mwaka wa 80 na ndĩna mĩaka 40 na kĩndũ na njiarĩire ciana kũu, na rĩu marauga nĩ megũtũthamia gũkũ na tũtingĩtĩkĩra tondũ kũu nĩkuo tũciarirwo nĩkuo tũĩ, marenda gũtũtunya mĩgũnda itũ. Ũguo nĩ twarega macoke kũrĩa maumĩte ithuĩ matũtige gũkũ gũtirĩ mwaki gũtũtunya maratũtunya na nĩ twaregana nao. Na hihi nĩ makoretwo mũgĩka mũcemanio nao makamwĩra ona hihi mbia iria mangĩmũrĩha mĩgũnda yanyu? Aca matitwĩrĩte ũrĩa megũtũrĩha mĩgũnda itũ na nĩ hĩndĩ mambĩrĩria gũtwĩta, ũguo tũtiũĩ ona tũtirĩ kĩndũ twĩrĩirwo ona matiũkĩte kuona maugaga gũtirĩ andũ na tũiyũire gũkũ. Tũigue kuma kũrĩ maitũ wokire gũkũ na hihi ikinya rĩrĩa thirikari kũrehe tabarĩra ya kwenja mwaki mũrĩoete atĩa mũrĩ ta ikari? He rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Margaret Njoki kana nyina wa Elia, njikaraga gĩcagi gĩtagwo Rĩgogo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũkĩte haha nĩ tondũ wa kũrũĩrĩra haki itũ, tondũ twaumire forest tũkĩrwo tũthi kũrĩa mũndũ ahithĩtie ciringi yake, tũgĩũka tũkĩonera mĩgũnda gũkũ na mbia citũ na thino itũ, na kumania na hau rĩ andũ aya nĩ maranjirie gũtũrehera gĩthĩna gĩa gũtũgia na
tutiwe niki maraturia ciana citu ngithi cukuru ciuretie miwanu na atumia aria matari akuru mena miwanu ni undu wa mwaki uria umaga guku no affectite thina muingi muno guku tondu nginya andu kurio ni mitwe homa itathiraga na mathina maingi mburi citu na ng'ombe gukua tuhu ni undu wa muciere rauma guku. Thank you. Rigatho uguo niguo maundu makihana nao ni ndeto tuguthie na mbere na kurumanira na gutigirira muthikiriria wa ceceni ya Inoro FM ni amenya maundu uria meguthie na mbere na kwiyumiria guku mwena wa Tulo wa Moi gicigo-ini bunge kia Rongai ona ni muhaka-ini wa gicigo bunge gia Subukia kuria ni makiri ma aikari marahutio kana megukorwo makihutio ni tabarira eno ya thirikari ya kwenja mwaki mwena uyu no macio na momoro na kumwana wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ni gatho cia mwanya Robert wa Maina thaa mugwanja iraitikia ndagika 17 na riboti kuma kuria na ikuru ni atuigira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite ni gondoka na matemo wona ciahanda thaa 8 njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Neitharia kurikiria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra
tareke turuthiririe mwena wa atumia tondu na ithuĩ no tũgĩkagĩra ngũbia. Kahĩa style gaku rĩ nĩ ka bata mũno hĩndĩ ĩrĩa ũracagũra gwĩkĩra ngũbia. Kũrĩ wĩkĩra gekahana tererete igũrũ na kaĩtarĩ kĩndũ kĩmenyitĩrĩire. O ta ũrĩa ũĩ biũ biũ ndũngĩnyita mũcũndũ wa haha igũrũ na wĩkĩre ngũbia, noguo ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ rũmba ndĩ nayo, nĩ njuĩrĩ ndeketie, nĩ ponytail nyitĩte, nĩkĩo gĩgũtũma njigĩrĩre ngũbia na ndĩkahane ũru. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrio gũingĩre gũkwĩra karibu sana ngũnyite ũgeni njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no nguĩte. Karibu sana tũtwarane tũmanĩrĩrie tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, ona twĩhoke Ngai mũno makĩria, na nĩ ũndũ ũcio ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura ceceni ya Inooro FM. Tũthiĩ na mbere na gwĩkĩra na hinya na kũmanĩrio na kwĩhoka Mwathani na gũcokeria Ngai ngatho. Ona ningĩ ngĩkĩendithagĩria arutwo mahinda mega magĩcoka thukuru, magĩcokio thukuru, ona Ngai akĩonekanĩre ona aciari na mareri arĩa mamareraga ona arutani, na nĩgetha ona school fees yoneke na kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania. Ĩno arĩyo tamu ya mũthia ya mwaka ũyũ wa 2025. Neno nĩyo kĩrĩ na maũndũ maingĩ. Ũririkane arutwo nĩ mekũrĩkia tamu ĩno magetha mwaka ũrĩa ũngĩ maingĩre grade ĩyo ĩngĩ, okorwo nĩ arutwo a grade 6, arutwo a grade 9, ũndũ ũmwe na arutwo a form 4 mena igeranio cia mũthia wa mwaka nĩ megũkorwo magĩciĩka, na nĩ ũndũ ũcio tukamendithĩria hotani na tukamendithĩria ona Ngai akorwo hamwe na waheane tha cia rũgendo, amamenyerere, ameheranie na mĩtino, makinye wega, mathiĩ wega, Ngai amahotanĩre, manyite kĩrĩa megũthomithio, ona gĩthomo kĩmagĩrĩre na ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai agocwo na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩu ũkĩrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na wĩ nja ya bũrũri, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũmanĩria, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gwĩkĩrana hinya, na mũtũrĩre-inĩ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ matithiaga ũrĩa tũreciria na maũndũ matithiaga ũrĩa twĩrĩgĩrĩire, ona rĩngĩ maũndũ nĩ magarũrũkaga na wanaigua kiuga gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ. Arĩ na mũirĩtu ũngĩ, na mũirĩtu ũyũ nĩ oĩkaine mũno mũno thukuru yao, na mũirĩtu ũyũ arĩ mũhoi mũno, arĩ mũhunjia, ona nĩ aheanaga kiugo kĩa Mwathani na akarutana mũno maũndũ ma ndini, na nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mĩcemanio na maũndũ mangĩ marabatara kũhingũrwo na mahoya, mũirĩtu ũyũ nĩwe wetagwo nĩgetha atongorie mahoya ona function-inĩ cia thukuru. Hagĩkinya handũ mũirĩtu ũyũ agĩtĩa, akĩona no niĩ, akĩona rĩu niĩ nĩ niĩ, akĩona we rĩu nĩwe Alpha ona nĩwe Omega, gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, akĩambĩrĩria kũgĩa na mwĩtĩo, na akĩambia gwĩtĩa na kwĩganaga ũrĩa hetwo kĩheho, ona ũrĩa na taranda, ona akĩeraga arutwo arĩa angĩ mamwĩkĩre vĩva itiganĩte nĩgetha akamaririkana, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa hetwo handũ ha bata mũno, ona maũndũ mothe rĩu agĩkinya hau mũno makĩria, na nĩ tondũ wa kwaga kwĩnyihia, kĩheo gĩake gĩkĩambia gũthiĩ, kĩheo gĩake gĩkĩambia kũmuma, ona toguo ningĩ akĩambia kũgĩa na marks njũru mũno mũno mathomo-inĩ make.
oginya hagikinya handu akinya handu muturire-ini uyu ukioneka no ateithirio atarwo acokio barabara ĩrĩa yo acokio njĩra ĩrĩa yo acokio erwo ũrĩa abatie gwĩka no ũrĩa atabatie gwĩka ona ningĩ onererio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka macio mothe Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake ndathamĩte na nonaga marĩa aragerera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ndoka gũkũririkania gatagatĩ-inĩ ka moritũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna na maũndũ marĩa mahatĩkaga andũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũtikiagaga kaũndũ gathumbũraga mũndũ na maũndũ make mathiĩte wega gũtiagaga nĩ ũkũririkana na Paulo agĩtarĩria ũhoro wa mũigua wa mũthecete agĩtarĩria ũrĩa areheirwo mũigua ũhana mũrekio wa shaitani ũgĩthoma marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Akorintho mũrango wa 12 kuma 7 nginya 9 akiuga atĩ nĩgetha ndigetĩĩre ndareheirwo mũigua ũhana mũrekio wa shaitani ũthecage na gĩthũngũ twaragia ũhoro wĩgiĩ thorn in the flesh na Paulo agĩkinya handũ agĩthaithaga Ngai mũno na akahoyaga Ngai mũno na akera Ngai amũthengerie ti rĩmwe ti merĩ na ti matatũ na Mwathani akĩmwĩra aca no Mwathani akĩmwĩra mũigua ndũgũthengio no wega wakwa nĩ ũrĩ kũiganaga nĩ tondũ wega wakwa ũiganagĩra harĩa hinyaru hau heno hinyaru nĩho wega wa Ngai ũkaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no gũkorwo kwĩ mũthemba wa mũigua gũthecete ndiũĩ nĩ ũrĩkũ no igua wa mũirĩtu ũcio athecetwo nĩ wa mwĩtĩho no gatagatĩ-inĩ ka mothe wega wa Ngai ũkĩonekana wendio nĩ mũigua ũrĩkũ ũgũthecaga ũgũtukũraga ta mũrekio wa shaitani ũgiragio thiĩ na mbere ũgiragio gacĩre ũgiragio kindĩrie ũtũragia na maithori ũgũtũragia na kĩeha ũgũtũragia na ruo mũigua hana mũrekio wa shaitani agũtukũra no kona ta twacokia ciana thukuru ũrarigwo vithie kuma kũ megũthiĩ na kĩ megwĩka atĩa na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ mahanĩkaga ndoka gũkũthaithanĩra mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ wega wa Ngai ũrokũigana rĩngĩ nĩ ũhoete mũno na ndũcokeirio mahoya rĩngĩ nĩ wĩtĩte Ngai mũno na ndũrona icokio rĩngĩ nĩ ũthaithĩte Ngai mũno na nĩ ũrarigwo kũrutia nakũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrarigwo ũgwĩka atĩa no kũrora nakũ rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ ũhoete mũno na mahoya maku matiracokio rĩngĩ na rĩngĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũrarigwo kwambĩrĩria kũ warora wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga warora biacara yaku na gũtirĩ mũndũ ũroka wakũria rũcinĩ kuma hĩndĩ agũkĩire ũrendia kĩ warora mũciĩ waku warora kĩhiko gĩaku warora ciana ciaku onawe single werora rĩngĩ ona no ũkorwo ona ndũrĩ mwana ũtũrĩte ũhohete Ngai rĩngĩ na rĩngĩ nĩ mũrimũ ũkũhatĩrĩirie na ũgagũtindĩkĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ mũigua ũrĩa wĩ naguo nĩ kwĩona kũnyarara arĩa angĩ kũhũthia arĩa angĩ kũmena arĩa angĩ kũroraga arĩa angĩ ũguo bwa kwaga wĩra wao rĩngĩ ona gũkorwo nĩ mwĩtĩo rĩu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ tũhoe Ngai mũno atĩ wega wa Ngai ũtũigane wega wa Ngai ũkũigane ũnjigane ũtũigane wega ũcio wa Ngai ũthi na mbere na kũruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. May the grace of God be sufficient. Neema ya Bwana ikakutoshe. Wega wa Ngai ndakũhoera ũrokũigana wega ũcio wa Ngai ũkũigane mũtũrĩre ũyũ ũkũigane rĩrĩa rĩothe ũgũtũra ũkũigane mũno mũno makĩria ona ũgĩtũra na ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wega ũcio ũkũigane ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ wamũkĩre hinya arĩa mamenyanĩte na Mwathani marĩkaga maũndũ manene kana tiguo Jeni Muthoni kana tiguo Jamu yes tũkamũkĩra hinya Roho Mũtheru oka igũrũ ritũ Turaga thĩinĩ wa Suka, mokera hinya
tukamukira hinya roho kaiguru ritu ati wega wa Ngai ni uri tuiganaga maundu-ini mari mothe ni turitoragia ni turitoboraga wega ucio wa Ngai urokuigana ona riu thukuru iracokwo wega wa Ngai urokuigana ndona James Bogua mwatha Bobu wa Makombo Kimiri Githuo Rincon asanti sana tugithi na mbere na kanitha uyu wa Kimuri wa kurikiria Kimuri rarira wa kanitha wa kurikiria ngani Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa Muiro muthe Mwangi Njogo Ngai wa Ishaga Shiro ajira twatigia wiki igiri Reverend muturu wa Muiro Zodi Nation PCA Karen Church kuriana na dhahabu na karibu sana Maiko Njogu wa Kibere gwene ndakuona ona mwatha Bobu wa Makombo Kithengio muno makirio na Jabo wa Makutano asanti sana tugithie na mbere ona toguo niki ni ati maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tukambiriria guthie na mbere na gweterera na kwihoka Mwathani ona magi wa Kamunu thengio na kanjira mutungatiri Karanja Ngeithike muno muno arodi-ini rwa ira ona ni ndaririkanira turari ordination ya Reverend Honorable Wangeshi Ngumi kuria PCA Kenyatta Road na wote wa mbarikiwe na mutungatiri wa Geshwa Ngumi ni acoketie ngatho muno kuria rothe maramunyitereire boro wa Olkeri thengio muno makiria kajira guhere pore family ya Kennedy Boki ure hurukitio ni Mwathani na kahurukio Jumago wa Olkeri pore sana ona hena family ya nyina wa Mwai kuria kwa Njoroge wa Mwai haria Miodwe ni ahurukitio ni Mwathani kuri ciana ciake nginya Gicoia Nduta Wanjira Mwai poreni sana family yo yothe na gagithikwo muthenya wa Friday mweri 29 na pore sana na Ngai akemuhe thayo na mumirerie mahinda ma marito make ona maithore miro kingori wa Magumu ni ndakuona na no tunabararia wa theru ona wa githomo ugwitwo Josephine Kahora na family ya Kahora memwago kamatiri thengio muno makiria tugithi na mbere na kwambararia wa theru na kwihoka Mwathani na gwetagirira Mwathani na gwetikia Mwathani maundu-ini mari mothe tondu ni okaga na karumbu ya andu ake na kamahotanira na kamakinyeria wega wake ni tondu ni arithana ni ari hinya na ni mwega na ni mutugira twamukagira hinya na guko ni kwa Inoro kwina nginya bia ciaku kuria kwa Rebesha *272*1# karumira makinya mario gutaririo na ni ati 10,000 kwina 50 magana meri 300 milioni 1.5 milioni 2 na ciothe na ukuire mecio thake na uigerereki na aria makinyeti me 10 na metikiritio guthaka Rebesha ni tukienega telefoni BCLB license number 199 Mushi watu ginotana na tugithi na mbere na gutura tondu tworo ku maundu matukonaga no Ngai no mwihokeku wega wake ni wa gutuigana maundu-ini mari mothe ni ati ni wega twimenyere na twibacire na tuikaranie wega na andu aria angi taru uguo guikaire na maundu maria mekuo bururi-ini na miturire-ini no tungata-ini na makanitha-ini ona kuria twandikitwo mawira Paulo akiariria Kolosai thini wa Kolosai 3 muhari wa 12 na nginya muhari wa 14 akimera tondu ucio ri kuona ati muri athure ni Ngai mugagituika andu atheru mendetwo ni we ri riu tukambia kwiro wihumbe mwihumbirei wa ngoro uria wa kuiguanira tha undu wa mbere tutuike andu a kuiguanira tha na andu ni magete kuiguanira tha biu maigua na mohoro twathomerwo ni Ng'ang'a wa Njoroge mundu uroragirwo na ha muthiga kino na maundu mangi turaigua marekwo andu tondu andu ni magire kuiguanira tha undu wa keri andu wa gutugana ni ti wona ciaku ugacokia andu ngumi na wona ciene you removed ngumi ni wega hingo ciothe tokwendaga tukuheo nawe ni wega gutuika mundu mutugi na mutana ona kwenyihia wenyihie wendo tuike munene wenyihie wathike ona kuhorera ta mbare citu riu kwendu maithe matahoreraga matihekaga uhoro hawabiriki hawasemezeki ani guo meragwo ni githweri ona gukiririria kwe maundu moka ni gubatara gukiririria karuo keho ka muturire ni gubatara rikio gakiririria ugakiriria nginya koino maikinya handu makiuga atiriri ikiriririe otorie mathina ma mwiri uyu wote saitani uthio kinye ni ugakena ino muhaka tuike mundu wa gukiririria ati mugikiranagira na mukiohanagira mundu na uria ungi aiko ni hari mundu matetanitie na uria ungi kiohanagire inyue ni ota uria Mwathani nake amuohire inyue tigotoro kuete andu tikwigeragira mathina ti mundu ni akwehirio turi kuete mundu turi otitikete mundu uturi ati umutitikete ogua mukaina atararwa gwate tugutura ogua tukuanite mugukuana nginya ri uyu mutwira ndukwenda gutiro kuanite muhari wa 10 nyokuiga ningi gukira maundu macio mothe ri giagai na mendani na niguo hanagia maundu mothe hamwe niguo
magire kuna andu matuike akwendana henda muthaitha mukiririe ha andu anga aitu endana na mundu wendete uri ungiri ndakimwika uru ndakimuthugundira uru ndakimwikia ciuko njuru ona ndari undu muru akimwika ni wega twendane wendo ni kindu gia bata muno kwendana ari na ari ithe witu ni twendanage brothers and sisters tutuike andu akwendana kana tiguo Bethi wa John na ruru etagwo Githima-ini guko ni kwa Inoro naguo mucie ni wo tuginota na kanitha no akurikiria na Joy Vasho shoro ni rugo kwa kanari akiothe me mitambo-ini. Oh hallelujah Emma Mwagi shushu miji Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturu wa muiro Mamoko dokana ndware mbere wetekere njokio thutha matika gugutua wa maeni ni undu wakwa
Ngai yoka tucemanie nawe na riu ni ihoya ria mundu wothe ndirahoya tu tucemanie nawe githima-ini unyotore Mwathani riu ni ihoya riria tukuhoya ona meraho eno ya umuthi ati na manatitherũ tucemanie nawe uturumbuie utuonekanire utuhotanire utunyamarure utureithie utugitire ututuge ututongie utuhotanire ona ugomane na mabataro maitu na maundu maitu magire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩagaga na tondũ indo ciothe njega ciumaga kwa Ngai ona nowe gũtũrũĩra mbara citũ kwĩ maũndũ ona ũngĩgeria kwĩrũĩra ndũngĩhota ona ũngĩgeria kwĩharĩrĩria ndwĩhota no wĩrire Mwathani na kwĩna indo ũngĩbatara ũremwo nĩ kwĩgomania no nĩ kũrĩ Ngai ũmwe Jehova Jire Ngai ũrĩa ũtũheaga na nĩkĩo tũkũina rũrũ ithuothe rwa Apostle Samikei tũmwĩte Nisi tũmwĩte Jire atuhe na turumbuie na tuonekanire na rio ritwa ria Mwathani rigoco thengio nginyaniara mari kuria diaspora danu wa wadu asanti sana ona silent listeners asanti sana oh yes Maria vavaleto iria onia mokwio kidasi yaku irima kia moria waheana ndũrũme Iburahĩmu awĩtire njire ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani Ezekieli akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgapwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire nduagi gwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no ũhotani oh yes nĩ manatitherũ bendera ya ita Nisi ona Jire oh haleluya niwe Jehova mũtũhei na mũtũtugi Oko nĩ kwa Inoro na mũciĩ nĩ wotugi no tana Inoro FM na tuthiĩte wega tukĩrikagĩria tukĩhokaga Mwathani na tukĩyũmagĩrĩria
na tukiririkanagia horo wa wihokeku wa Ngai na nguririkanie kuria kwa wigo maundu ni mega muno gakuo no baciriri na ndereba mena uigirireku na toguo nginya thomithie wega na ni undu ucio hatiri undu ungi uguthie haria ha Play Store kana App Store download kana utume SMS kiugo wigo kuri 20425 na riu hatiri undu ungi nikio ithuothe turoiga wigo let's go. Riu hatiri undu ungi ndirenda guhoere tukirikia kanitha miaraho ino ya umuthi nitugugutia muno na tukugoce Ngai na tukwambararie na tugukumie nigutwenda guturirikana gutumenyerera gutuiguira tha ona gutweka nyaga gutura kiumia iki kia muthia kia mweri wenana tukoya kurekerwo mehia na mahitia maitu tukoya gutongoria no tutereve no tureithie no turangire ona riu mwathani auto maracoka thukuru twamaneana moko-ini maku twarane nao umamenyerere umagitire uheane vithi uheane kiria giothe marabatara umarumbuie mwathani ona aciari na areri na arutani othe twamaiga moko-ini maku mwathani na megwika igerio cia kurikia mwathani Ngai thiini wa tamu ino egithira grade 6 grade 9 na form 4 othe maririkane mwathani ririkana andu aku othe mwathani uka na nigetha tutongorie no tutereve mwathani mwisho wa mweri wenana tukwihokera maundu maitu mothe na mabataro maitu ati utuonekanire we Jehova Jire no tutuge gya kuria gya kunywa kuhumba meshie family singles aria ritu muhoke wega aria matari ciano marathime nacio ona ninge mwathani tukwihoka muno ikiro-ini ciothe ruona aria meja wa bururi twamaneana na kuruona ona matikanariganwo bururi witu na maundu mothe mawigie we moko-ini maku mwathani thamaki waku uke wikwo Kenya utoreka ku iguru riu gituruirire ikiro-ini ciothe maundu maria maratuthenia matugiite maturituheire maturigithitie ona aria roruo mahoni aramena kiana maithorio momiririe mathina maitu mothe twamarehe na kuriwe ni tondu no twiraga thiini wa Mathayo 11 mweri wa turiite tuge kuriwe ithuothe tutigite mirigo mitu na ni gutuhurukia kemio riu mwathani no tuteithie no tutongorie no tutereve no turangire no tugitire no tutongorie no tuhotanire ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe no tutongie thengio mwathani ugiturathima urathima ino na ratha makuruhaina nario na ni ndungata yaku na nyumba yakwa no tugubataire ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio ona ria Roho Mutheru nikio twahoya ona ningi twacokia ngatho amen amen na amen na mwathani aroigua mahoya maitu na tuhingerie in Jesus name. Na riu moko-ini ma Ngai ucio ni mogo muneana muririkane amuhotithie gutoria na gutobora na agie na inyui na ikare na inyui na twarane na inyui ona utumagicoka thukuru Ngai ucio mwega na mutugie mamenyere na heane kiria giothe marabatara na toguo maundu-ini manyu mothe ari na ari ithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio wi hinya aromuiguira tha aromumenyerera aromuonekanira na murumbuyagie ona ningi amutirire githithi giake gia tha na atume mugiage na thayu nikio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru ikaranie na inyui na gitwane na inyui na gituranagia na inyui riu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire uguo igire gukwira urathimwo ni mwathani ugie na kiumia kia mwisho wa mweri wenana na Ngai wa muoyo arotukinyaniria amen amen amen
na riu hatiri undu ungi Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka ikihanda thaa 8 nigetha korwo tuthomera mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha akirikia imwe kwa imwe tuigire thiini wa tabarira ya ko ihoria na Jomo wa Nyathira na Joy wa Macharia. Karibuni sana. Yes, good afternoon, Material. How are you doing? I'm fine and good. You're good? Yes, are you seeing me? Yeah, I am. I am. Nangoja utoke. Leo niko na uhondo. Nangoja tu utoke. Utoke. Mimi nimemaliza handover. Today I don't have any business with you. You have but you had a fantastic weekend. You see, you now have any business. Why are you continuing after hearing you don't have any business? No, I've said but I used but. But what? You had a fantastic You are putting weekend. even an apostrophe with the fingers. Yes. Like this. You had a fantastic weekend. Yes, I had one. Thank you. Okay. Yes, and you too had a fantastic weekend? Yes. Any? Same here. Yes. Yeah. Good to see you. Thank you, brother. Thank you. You are well. Yes. You cannot complain. Yes. And we thank God. Thank you. I saw you on social media preaching No, guy, don't. Please go home. Please go. But watch out. No, what? Watch out. Is that a threat? Yes, a threat. Watch out. You want to threaten? You are threatening us. Yes. What can you do? What can you do? That maandiko matigathobocanio ni mundu marumiro ria mari tare uri yo mone wega onatigereria tare uri irari eke ngwire tare uri irari wera jiria ni urathio hiki na dinetwo deu kuria Murang'a ni arathia hiki ni arathia go hiki ni na ni wa ithe ndwakimenya nani dinamenya no tata wa Njitha haya ni aturona nginyaga video ni mathe akeina mimi tunaweza kuina ndoni no ajide ko no tukaito maniero ne tohana na vio an apple does not fall far away from a tree. So which is the apple and which is the tree? This is the apple. And which is the tree? The tree. Muthuri ndio alicho yako ithinu tukagira show yako ithinu tukagira show yako ni wata tukwaragiria you see when you go hand over headache that no ciakwa uma muthuri no thank you rumirira mawatho kana tuge sade ni tugwiciria ndungi ya 7 gutiro ndo mugwiciria ngaberi soketo kuyogiria thank you sare niguo rambu thank you warakie kindu daima nakio hari kindu daima nakio hani ate maguya mako kuno mathondeke nguo kigia na mahinda mega haya muthuri ni oire ukinya riu we tigai muhunjia we no nginya maguya ni mambia kumbuka iriri toya iyo guoya ajo ugoka guku tukuhithira ugoka guku tukuhithira kwa no wake na maguya gutire tugakuhithira kora tarori koria turathi twathi kuja moi kau kau muto yaini waku gutire turigarigia nawe tarori tukarigia nawe niä tareke ndä thiä tå kihithira kora atä gä tå tå hithe kora yaku må hithe må mä rutä te kå å rå ka haha tå mä hithe toiga tå nä au toiga tå nä au tote au no hunjie tarä må turä na gä thaka na githaka na maguta ni come back to your senses Jomo kwina thirikani uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩ